nä hinya må no nginya gå cokeria må ndå wa akå bangä ire mä itå må ndå wa akå reheire mä rimå kana må ndå wa kå hå tirie hä ndä ä ramå bataire må no agä kå hå tia we na ciana ciaku rä u å cio ningä ndå ngä gä tuä ka atä nä we wetereire kana atä å tuä ke nä mwacoka no gä atä å cio nä Ngai wanjokeria ä yo nä yo yarä ngigä no thiä wakira gukona atä nä we wakå bangä ire mä itå må koranwo å gacoka å getha njä ra kana agetha njä ra agacoka kana å ä rage Ngai atä nä rejece Mungu kana ugaga ati Mungu arinire jecea aca kwa Ngai ndacokagia mũrimũ wa gũcoka tondũ nĩguo ũrĩaga kĩ mũndũ nĩguo ũrĩaga mũndũ metagwo Neema Gospel Singers na rwĩmbo nĩ rũngenagia mũno na rũkahe a lot of inspiration atĩ ti itherũ indo iria ingĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũranĩtwo nacio Ngai no agũcokerie nginya tuge okorwo nĩ ta ũgima waku wa mwĩrĩ Ngai no agũcokerie ũgima waku wa mwĩrĩ Ngai no agũcokerie kĩrĩa ũtunyĩtwo Ngai no agũcokerie thayũ waku kaingĩ na kaingĩ the most unfortunate thing we concentrate na kĩndũ twĩtaga material things ũgakĩra ũkaiga angakĩ kĩndũ ndatahirwo Ngai nĩ akũnjokeria angakĩ na indo ingĩ wateire ũguo na bunjo na wana ũgeciria atĩ no icoke because sometimes the opportunities we ũthiĩte ũte opportunity na ni urona ni weno haha then you skive opportunity ukamiurira na ukamieherera no kaga kurumirira mawatho mayo ukaiga ati utarejecewa nditiguo mawira ringi ona andu matigirio uguo na matharau biashara andu marekereirio ro uguo you doing the wrong things ugacoka ukaiga ati Mungu anaweza kufanya nini kurejeshea when you feel kana wa concentrate muno na kindu tureta material things and worldly things ni kuri maundu mangi ma bata tondu saitani ndukagathagathagia mundu nginya spiritually agagathagia nginya ukakira ukonaga ta gutari Ngai thitiguo ni kuri maundu makoraga mundu ugakoraga ati ni ugima waku wa mwiri ni uthukanire ukarigagwo niki ciana ciaku ringi itirakuigwa mutumia ndaraguthikiriria muthuri ndaraguthikiriria ni he hindi ungiririra Ngai wanyita uririre Ngai mundu gwitwo Ibrahimu na Sara thutha wa miaka iyo yothe maikarire matari mwana Ngai acokire akimariha kindu na kingi ni tondu mwana ucio umwe tu niwe watwikire kana Ibrahimu niwe watwikire ithe wa ruriri you are getting it riu riko atire handu Ngai na stage atange kurihira na tena uikaraga ukimenyaga ati ti maundu mothe Ngai anaweza kurejeshea hapa duniani asa ni kuri mangi akwirire kure iguru tondu Ngai kunengera guku mothe ri kure iguru na ku halafu ningi ni kwaigua kure nura batara winie thumbi na nirona ningi hari indo kana maundu agikunetukana kunengera mothe guku thi wonaga tari we kinyitia exactly umuriganirwo nikirerwa atiri uraigua Neema Gospel Singers maraiga ati nitakurejeshea lakini usiangalie sana hii tunaitaga material waje ta kindu gitagwo thayo wa ngoro uiganagira kata tore ndirakwirire ati mutumia akororwo akaiga wendu ri undu kumakagia ti undu mwauraga utiri undu mwauraga wakwa ndi mui uri ndi mui yo no ngitinda ukimura huo mwira akakuthiria akagwikiria atia thayo ucio nduonekaga kuingi ati nduri no ndu urakuhahura na nduri no ndu urakumakia in fact ni kuri andu tiari ona matimakagio ni kindu gitagwo giku asa they don't kĩngĩũka is okay tondu mundu ucio he has made peace with his own life he has made peace with God. You are getting it koguo hau acarejeshewa ati thayo ucio worite thayo ucio na ithagathago ciukaga tondu ithagathago nacio ni njurutake ni ta mundu ahandite wajo handite mugunda wa gukombora mugunda wa gukombora uhandite ugathi gukombora mugunda handu ukambiriria kurima ukahanda especially indo ici cia mieri itatu ringi ni tunyanya kana waru kana kabici karati reka twambe twarie muno horo wa nyanya tondu nyanya ni onagia andu kindu gitagwo matawa matune ukarigwo break yo ya hurwo no tondu nyanya no uhande tha ici mugunda wa gukombora wari hamwene wacoka wambiriria gwikira the inputs hau
ndu haukaga muthenya wa mbere muthenya ucio wahanda niguo hambagia kuhahuka ndungiona thayo tondu riu ri ni wambagia kuona ni waciikira thi ukambia kuria atiriri thoko ngakora cikiuma atia Ngai riu ona hindi uhandite ni wambagiriria kuria Githurai maragura atia nyanya na ni gwetera mieri 3 ira mieri 3 wame ando mu ukero ithanduku ri 4,000 okay ngirinya ni wega ngiga ni njega muno ngwihoka Ngai ni ngakora thoko iyo wiki wengi ukahura ukero nyanya ni ngoure wiraima 28 Ngai siagwa na 12 Ngai ukambambata mieri iri gathira uturaga uguo nginya mutumia ni ukuragia atiriri thina waku niki nawe hindi ohueri ndiui kana nuwi ungiuria andu ta Duati wa Truvet ni akwiraga gakwira kurima eka imwe ya nyanya ni 350 na uigirira eka 5 koguo turari horo wa 1 point something ukirikia muthiururuko ucio wa 1.5 ni thiu ikiuga ateithie we nae muthenya ucio waigirira oguo haho ya kwambiriria riu hau hau na nema thoko egoko kahia riu rwimbo ruru twahura ri oinaga tondu we ni wakorire ithanduku na no iha ithanduku riria andu acio maguraga nari ithanduku riu rikorwo rikiingira tuthanduku tungi turia twendagia ndunyu ndui kana ni 5 kana ni 3 riu rimwe magacoka magoka mugunda magathurania kiundu kiho mugacoka kaigua ati ithanduku riu uguo riigana riu ukerwo ithanduku riu maragura ciringi 800 rihana uguo riri rekeredo gia tukotoni haha iguru rekeredo gia kotoni ha iguru gazo kani koho wega magatua mathanduku igana rimwe na ni marathucagura macagurite nyanya ria njega na mbemwe no rerwa nyanya yaku irathie wembuye tondu uti na thoko ukamiendia ciringi 800 ithanduku riu ukahurithania times 100 ngiri 8 ne itakana nyanya ngiri 8 okay ucoke 1.6 ukainuka wi mundu muhohu muno no kaiga kundu gacoka mutumia akuri cingi ndokwendia ndikwendia kesi urira mugunda riu tondu riu ri ona nginya hatharo cia andu agutua andu agakumiria na ki ndiguthi riu hari ngiri ona icio 8 ndironire ri ndirahuthiria nginya hakuri ngiri 20 iguru riu ko nta ngiri 60 ndiratigirwo nacio na ndahuthite 1.5 ukaga thayo kuma hau gutiri mundu ukuhuragira thimu ukaria wega 2 years down the line uga uri mundu ukuhuragira thimu ukaria wega nikiwoya thimu ina mbaro uguo uguo uria kugaga we 2 years down the line kuma rira waheire you are still talking evil oremi na badiri 2 years down the line ure kiria Ngai erige gugucokeria ri ti kuhia kwa nyanya Ngai gugucokeria thayo nawe ukarakara we urenda mbia mbeca wahuthirire 1.5 wacoka ona 1.5 irakwire ngiri 8 yacokia ngiri 8 icio uronire Ngai arakwira atiriri ndegucokia mbia agucokeria thayo arenda acokie thayo we nawe urenda mbia we urenda mbia mukorano mugacemaniria haria kihunguro ugerete thi nake Ngai agerete iguru Ngai atuiguire tha uguo atuhurumie. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayo.